na ndagwikirire haha nigetha twanyita uguo wahuti ukahutia haha ngaigua zigi yes wahagi mundu ukamikaga sure nderu ciaku ni cirahutia mundu waku hao na haha uguo githuri gutindaga mugicienja mutoi fata wacio wari utuhutie utukenie tondu haha uguo niho tuiguaga thithi one ta hutio ni kumisete kuhutio ngai wakwa no anjukira ndaguthathaia mundu so ngai ni mo creative akamenya atiriri ngai ni aheire muthuri nyondo cikoragwo ci ciake na ciongithagio tondu ni kurigwa atiriri niki kiu muranyima I mean like thino yothe andu yothe guku maraceracera guti mundu nginyenda guti mundu nginguhirire guti mundu ngi tondu thini twendete kwendwo na twendete guthuthika ni twendete kuonio ni turaheo attention ni turigagwo atiriri andu yothe mama ngai gutiri nginya mundu nginyira actually bedio mundu iragiria nginya tu ona kihege kwire you feel good and this is a season jalitie na atumia maigano na makanjira ni maiguaga especially nduri na relationship nduri na mundu mwendanite nduri mundu kwendete he hindi ukinya gukeyuria ni gucongihia ndacongihire ni gukura ndakurire ni kari kindekire nginya igua tongithie gwika andu uguo makwaririe nari wati ndokihitukithia mwako-ini uguo nigetha woneka ukariga wona kana mabundi megugocogotha gutire mundu ngijogotha it's a very moment uguaga na kuthini ukeyuria kari kindekire kana hello darlings njitagwo Helen Kibali na ndi haha gukungwira uhotani munene wa Ngai iguru ria Terrain Africa riu ni marikitie guthama kuma Star House magoka building area ihostete BD Supermarket second floor room number 67 na riu riria Terrain Africa madanduka magatuonia atiriri ati ni madandurite mautungata mao kuri we wigithitie na Terrain Africa na we uraspire gukorwo client wa Terrain Africa riu tugikungwira office ino njeru ni twakunyita ugeni we uke uigithie na ithwe ukungwire uhotani uyu wa Ngai hamwe na ithwe angikorwo we muigithia na ithwe thengio Ngai wa mwaro kurathima na arogwika wega. ndakugeithia murori wakwa coke ngunyita ugeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tina mboko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbaria Marigo aka mama wa murio uranyamukire mweko mukumagia muka wa Golden Palm mwena wa Keno na ngirego ngenda handu kuruka na family na arataku weciri horo wigie Golden Palm mwena wa Keno na uke wone maundu maria mothe tukwiraga na uria tuthia na mboko tugikuonia tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu mako makira thiini wa uturo kwina andu angi moka guku tondu mekwenda kwiriturura guku kwina andu angi moka guku tondu mekwenda gukena kiu nikio gitumaga twitwo the Murio family the only family with the positive vibes guku tuthikagiria andu othe na tukaria ndeto ciothe tuna kihotoro giothe na tukahe mundu mweke wa kwiyaria ategwingirwo kana atekurio ni mundu karibu sana thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ragagurikania ati Terrain Africa Properties Limited ni ya broti gothi guku bururi-ini aria maruguritie project njeru kundu gwitagwo Matu itagwo Barista Garden phase 2 na magacoka makumenyithia broti ni cia muigano wa 50 by 100 kwina mai kwina barabara kwina thitima na ni kundu na twikite street light gukorwo guthakarite wega na njira njega na ungithie ku kiorenderio kumagia ciringi 300,000 riu ni igwite kumagia ciringi 350 nginya ciringi 300,000 wariha cash wariha na mieri 6 ukaria ciringi 350 tukwiraga witikire kwaniria na imwe kwa imwe waranirie na CEO wa Terrain Africa Mr Simon kwa tukira 0713642221 nigetha ukorokerani hamwe nake na ugikea na maundu maku makorwo memega ningi tugithi na mbere Promito Mario kuo we mwega ritore kwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiririo horo-ini wigi wa mwako aikoni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona ngikono wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria riu ha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiririo horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promito makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugikana o mathabu makiria menda tukorwo tugiaka na riu kumania na hundu tutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe ma macio ni ta maya oro nawe niturenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithio tugukombithia 70% tucoke twambiririe gugwakira pole pole na tukuhe nginyagia kahinda ka miaka 7 irio ririhaga o kahora
Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra kũhingũra construction account. To nginyagia wĩrehe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506 0729 506 506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na tuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere. Rĩu nake tũramũteithĩrĩria ĩtanjĩra kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much. Mukoretwo mukiuria athire ku akoretwe ku ni kuhika hikire kana gwathire atia ni tukumenya maundu macio thutha kahinda gatari kunene. Karibu sana. Thank you so much, asante sana. Kire urare ona ndidi kuria Game uthakarite. Thank you. Ona even the uguo cagurite nguo ri ngamenya kira kihithitwo ati utumajonoke. You are so beautiful. Thank you. Gwisi kayo urare ku Ndiri oguku. ona ndiakiona nginya wina mbete Ndirigo mbona ndahikire ona kwena ngema rugite ndina ihu. Ni riu ndi uguo uguo niguo kuri. Hey, congratulations. Thank you. Congratulations. Thank you. Riu ni ndina bacigana. Riu niwe wari wa mbere na mugunda mukuru cokagirwo na maithori yagicoka na na no tuhithane uguo twirane tugirarie maithori kungiga gatuma rekire uguo wanja acari riga guikara hau mena muthuri wake nyoko riu ri anja acari ri ari muhiku kihiko-ini very toxic nake muthuri wake nyoko ri ari kihiko-ini kingi toxic magitungana eri makiona mateithanie makirana atiri we ndume kurana ni tume guku na ni maikarite wega riu maikarite wega muno kihiko kiu ki mwaka wa gatandatu. Oh my God. You are so beautiful. Just, you know, we sawa. Thank you. Nero atirire ni muthuri na njira ngugeire tagwo Kimani wa haria mangu ari MCA last time. Turomo tu kai uma gukiswo. We thikuri urathi uratuma njonoke niki. Twatongana nake njira we ni kuroneka uria chairman uria ukuigite ni chairman wa Sacco ni wa bengi nene. Sio mundu serious. Sio mundu serious. Tumuhe gitio hari ari tumu. No rikare hari ho twariragira wabici yaku ya hia. Woi ndokireki. Maundu maria tuonete. God has been so faithful. Kuria tumite nginya kamera ino miaka iyo riu turabatara niguo ndira warute thini of camera tukwenda tu message tondu riu ri icon no twambiriirie nayo ri we need a studio. Turabataraga a very nice studio, cameras nyingi, maundu makoro mega. How have you been? Ni ndi mwega muno ndina. Kabe hinde ya ovulation. Vikule urazi. Ata makora tumajonoke ngai. No menya mwirori u atindithia kijiro. You are the one when ugaga atiri nyumuga ati mutumia akinya hinde ya ovulation ni acenjagia ngothi yake gathakara mwiri wake ukambia mutumia thakaraga ni maundu maya meri wa mbere hinde ya ovulation wakerire akenete na akaigwo wega appreciation attention appreciation koguo tuge atiriri mutumia ucio ni ndironeka ta mothe ndi sawa meko afu ningi to ni na ningi kirima mwa mure ni njue kunjanjiri we nduri na dry spell wewe fio ni urita kanyamu Ngai riu ndeti kuiganira he Kristo nigutiri undu ungi ndera akagoni muthenya ungi hena andu aria maiga ati maiganagira he Kristo hena mutumia urari wa kuriga ni mutumia wa ndigwa kaigania hikire Kristo no andu makonage mukenu ndiamura the other day Kristo ni rega kuoneka agikinya magoko kwa kiroko Era buraja ndikiraiga atiriri David buraja atiriri ati we ndikikira tu mothake na Kristo gwenda ukwira atiriri Kristo tu waku we iki ni witu ithuothe so no nginya tuikare nake ura tukwenda koguo na riri we no ko Kristo waku nduthaka aikoro waku ndathakagwo aikoro waku witu ndi mwega he is so flexible muthe witu goko ni kunyitanire gukuthi yes ndio tugeithirie andi mugeithitie tugeithie ndi hugure uguo eroreri muno ranjagirite uguo rakiuga ona nginya warutera
arĩa matiraruta maitho ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Yes, mũroreri wa Ngugi wa Karanja MCTV, tata wa mũrĩo nĩoka. Ũhoro waku, njĩtagwo tata wa mũrĩo kana Carol your health coach, ndimũmicĩte ma. Message iria mwandĩkĩte TikTok, Facebook, Instagram kũnjũria wathire kũ nĩndoneka. Ndirĩ na ũru, ndĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ndimũrathime ndimũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ na tiga Ngugi ũrauga ndĩra ovulate ndiceciria ndĩra ovulate no ndĩraigua ndĩna niko na London ya law nĩ ũhoro ũcio na ningĩ koretwo na mahinda mega mũno ndĩretwo nĩ andũ a Nyahururu Nguge-inĩ. Wow, that's beautiful. Ndĩrarĩ Nyahururu maranjĩra atĩrĩrĩ atĩ show ĩrĩa meroragĩra mũno ni ya mama na tata wa mũrĩo. Nĩ kĩũria kĩmwe ngoragwo ndĩna kĩo especially hĩndĩ ya gũcokia rĩ nĩ mũndũ anyona akanjũria tata wa mũrĩo wa mũtiga kũ. Njĩragwo mama kaigua tiga Ngugi kũ ngamwĩra ye kuo no tũtikaraga nake. So andũ a Nyahururu manjĩrie Ngugeithie andũ amwe ya ngurubani ndĩragĩire na nduka. Nĩ mũhingũrĩte branch njerũ kũu. Mũhingũrĩte branch njerũ mwe ya ngurubani na ĩra-serve nginya andũ a Embu. Wow, that's beautiful. Rĩu maranjĩrĩte ndathire ngĩkora atumia angĩ nginya makĩnjĩra tũhũrwo mbica nawe ũthiĩ ũkamũtwarĩre mama na atumia anga nĩmakwendete mũno. Atumia rĩ na ũngĩendwo nĩ athuri no tũmake ũngĩendwo nĩ ndarutwo niĩ ndikĩrĩ ngĩ rĩ. Koguo kaba kwendwo nĩ atumia. Atumia nĩ andũ ega. Atumia nina nĩkĩo njiguaga mũndũ arageria gwĩka ũndũ arageria kũrudia atumia rĩ ngarora mũno na njĩra nene mũno. Koguo ndumitwo ngeithi nyingĩ na ndakena nĩ gũkuona onawe wagĩrĩte. Nyona nĩ ndirĩ na ũru. Tũroraga karatu gaka ndirona geko ũru. Aka ti koru nĩ kerũ ndeigire ndĩkoe achavia gwitũ hĩndĩ ndarĩ na kagongona. Mamenye no wathi. Ona nĩ thikũ ici ndĩrekĩra nginya thuti. Ndĩrekĩra nginya thuti. Wewe igongona rĩu rĩarĩ ithaka wewe watũcangire gũtũcanga. Rĩu ndeigire ngũikara ngĩkagĩra ũguo ngekĩra ũguo. Ũgaikara wĩ mũndũ. Ngaikara ndĩ mũndũ mwega. Rĩu rĩ karibu sana RNB mũhana atĩa? RNB nĩ njega mũno tũkũrĩte twĩ Mombatha, Bamburi, twĩ Mwiki, twĩ Naikuru, twĩ Ruiru, twĩ Thika town nĩ kuo headquarter. Timu ya RNB nĩ kũrĩte wega mũno. Ngĩoka rĩu nĩ njamenya ni December mweri mũgwanja ni ũgoka graduate. I will come. Tondu R&B school ni rakũrire na rĩu ĩratuĩka institute rĩu nĩ tũthomithĩtie andũ aingĩ twakorana. Congratulations. No ikana ũka graduate ya ngai ĩrĩa. Yarĩ nganda ngai maigana ona. No ndonaga ndĩ wana wĩ hau no gakĩ tondũ ndikĩmũrekia nĩ mũndũ wakwa rĩ. No he maũndũ wĩka just because mũndũ nĩ mũrata waku rĩ. Mũthĩ rĩu December no kora graduate andũ 54 maumĩte thĩinĩ wa Africa yothe. Not only in Kenya, Africa. Nĩ ngai mũnene. Hey, congratulations. Rĩu rĩ karibu sana. Tukwamba ũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa makoretwo meho. Dry spell nĩ kĩ? Kwaga gwĩkwo kana gwĩkana. Maĩ maũndũ ma kũhũthĩire. Kana kwendaga ngwĩre atĩa? Ngai. Kwendaga njuge atageria kũmiuga wete rĩu ndakwĩra ta sota. Njuge ina more decent way. Dry spell nĩ rĩrĩ nĩ kahinda karĩa mũndũ aikaraga atekuonana kĩmwĩrĩ. Nĩ tondũ wa itũmi itangĩgirĩrĩka. Ndokĩraihirie ndeto mũno marakĩmenya makĩũĩ nĩkĩ tũraria. Nĩ kwaya ndĩiga atĩ nĩ tondũ wa itũmi itangĩgirĩrĩka. Mathiĩ. Rĩrĩa mũthuri kana mũtumia aikara atakĩtwo kana atekanĩte. Njũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo dry spell mũndũ no wĩigua wĩ nayo. Ndagĩrĩ kũririkana hĩndĩ ndarĩ nayo kana nĩguo kana ndaiguire. We nĩ ũrakorwo na dry spell? Ndanakorwo ndĩ nayo na he ka video ndĩronire mũirĩtu aigĩte atĩrĩrĩ atĩ na dry spell rĩ atĩ kĩgamba Gĩkĩrĩra. Atĩ ũkaigua kĩgamba gĩkĩrĩra. Nĩ kũria atĩrĩrĩ rĩu. Atĩ tũikarĩte nayo aĩkorwo dry spell ingĩ iguaga amba ũcio anga nĩ exaggerate mũno. Dry spell mũndũ nĩ aiguaga ngwĩciria no ngwĩciria harĩa wambaga kũiguĩra nĩ hakiri-inĩ. Wakiri nĩcio cigũkwĩra he na ngondo ndiĩrĩga. Wona korwo ndwĩrĩga rĩ ũgakorwo ũrakarire. Ithuĩ rĩu ndĩrenda gũkwĩra ta atumia ũrĩa twĩkaga we nawe ũnjũre. Nĩ ngũkwĩra. Atumia mũtumia ũrĩa wĩna dry spell ambaga ngothi yake kambia gũcenjia. No na tarĩu ũgakorwo na kahanda. Gaku nĩ kahoreru wega. Nĩ kega mũno. Rĩu gakothi gakanjia gũcenjia ũkaiguaga ona ndũramenyania kwĩna arĩa magĩaga nginya outbreak ya acne makagĩa thundo. Acne nĩ thundo akagĩa kwĩnao magĩaga outbreak nĩ ũrĩa
proteins yani urugari uingihire na thiini nginya waruta wi thundo no ti othe mekaga uguo tumarakara twiho tutathiraga na nduramenya niki kirakurakaria kuringa ukarira nyeki no karigo ni ya green ni kire ukaigua menete andu koguo mundu utai na dry spell ni akoragwo mukenu ni mukenu okay very true kindu gya gatatu mutumia amba kumena thuri othe uthia wona muthuri aikwaririo karigo riu ni ta kigiki niki kiumura tuima guku mutinde guku muda niguo ngarite na nduramenya ucoke niguo no menye according to the nature mutumia ndabati kuga ni arenda ni nibati guthoma science ubatie kwira tora ndirona we ni urenda Chairman ni arutete chairman wa fengire na ndirio ti fengi nene so mundu ucio ukoraga ukuigua ukimena muno athuri tondu ni kurigwa atiriri niki kiu muranyima I mean like thino yothe andu yothe guku marathera gutiri mundu nginyenda gutiri mundu nginguhirire gutiri mundu ngi tondu thini twendete kwendwo na twendete guthuthika ni twendete kuonio ni turaheo attention ni turigagwo atiriri andu yothe mama ngai gutiri nginya mundu nginyira actually bedio mundu iragiria nginya tu ona kihege kwire you feel good and this is a season jaliti na atumia maigano na makanjira ni maiguaga especially rĩrĩa nduri na relationship nduri na mundu mwendanite nduri mundu kwendete he hindi ukinyaga ukeyuria ni gucongihia ndacongihire ni gukura ndakurire ni kari kindekire nginya igua atongithie gwika andu uguo makwaririe nari wati ndokihĩtũkithia mwako-ini uguo nigetha woneka ukariga wona kana mabundire megũgũcogotha gutire mundu ngijogotha but it's a very moment uiguaga na kuu thiini ukeyuria kari kindekire kana kari kigwathire gukire na aria makiugaga atiri nao ni matindaga mwiri ni usanga ni uhiuhaga na ihenya mwiri kuhiuha ucio ni keke ne kuigwa kigamba keke riu ni tondu ucio ni mundu uramenyerete gukorwo ni akomaga na muthuri na ni aramenyere ni oi sama ucio ungiria gathwiti ri kana kanini waka he thwiti kaigwa gutindaga gitia ringi tondu ni koi sama wa thwiti ucio ni mundu uramenyerete na riu mwiri ni urambitie kwira he ruta hormones na ngwira mutumia hindi ya ovulation ni arutaga hormones cia gikeno hormones cia gutendera hindi ya ovulation tutenderaga piu naturally utari undu wikite kiga gya kuikara gigitenderu hindi ya ovulation kuguo no mundu athingirite hindi ya ovulation mutumia wothe wi nomo no muhaka akorwe mutenderu tondu hormones iria ciroima riu roiko na dry spell riu iguaga watendera maita meri kana matatu kaigua riu rugari ukaigua kiga ni kwa kigabaga atikio tio gukuna ngoro ithamaga kuma haha igathii haria clitoris ni haria twirirwo ni ndagitari hetagwo atia amenya ndagitari atiga ikometa guo na kitambukania kiugo guo riu hau niho igua ngoro ukaigua ukakigua ningi ni ukenire uraigua ukienda tu kuhutia ukienda ku appreciate mutumia ora na self control no akore agikoma na mundu o wothe tondu we urenda tu ninirwo rugari ucio no riu dry spell tigukiuga atiri ati tondu ina dry spell ati riu nduga ugikome na mundu o wothe ona ngirike nguri kiuria atiriri nigetha tucoke mwena uria ungi bata waku na kimwiri ni ki no kugia ciana asa actually ndio bitwo tu ni ndreciririe na nijikite mathabu muno ni ngoretwo ngithoma uhoro uyu ngeciria Ngai ni akenaga muno hindi andu marekenera makiona na kimwe ni Ngai ndigwiciria God was so creative he's very creative taruo ngeciria ni ruweyuria gwikire tenderu icio hau niki na nie ndiri na ndagwikirire haha nigetha twanyita uguo wahutio kahutia haha ngaigua zigi yes wahagi mundu ukamekaga sure nderu ciaku ni cirahutia mundu waku hao na haha uguo githuri-ini gutindaga mugicienja mutoi bata wacio wari utuhutie utukenie tondu haha uguo niho tuiguaga thithi one ta hutio ni ukomisete kuhutio Ngai wakwa no anjukira ni ndaguthathaia muno so Ngai ni mo creative akamenya atiriri Ngai ni aheire muthuri nyondo cikoragwo ciake na ciongithagio ni ciake nyondo cia thithisi nigetha igue thithi riu ingikuruma uguo na thenye no yako uguo wehana bas riu we ndungihota gwitiria ndukinume gwitiria maundu maria na guku so ugeciria ati Ngai ucio ni creative na ni endete na ni akenaga riria andu marakena hindi marona na kimwiri magakenuka tondu nikio kirite orgasm kana wiciragia ni ngoma wombire hasa ti Ngai we mwene so Ngai endaga tugakenururuka so undu wa mbere wa gikeno kiega gia kuonana kimwiri ni ati uku release hormones cia gikeno ukenerurukaga gikeno ta iria itagwo
ni wanja wa sali ugaga gatiritiri gatiritiri ugakenururuka wa mbere ugathondeka ngothi yaku na immune system nĩ jeci iria ũkoragwo nacio hĩndĩ ĩrĩa wakenururuka ũguo jeci ciaku ciugaga yes so cikahota kũrũa na mĩrimũ cigakorwo ci standby kĩu nĩ kĩa mbere gĩa kerĩ ngothi yaku ikagira ugakorwo we mundu mukenu maso cikahingũka kuria citangĩhingũka nĩ wakora no exercise yonayo it is a form of exercise ya ku exercise mwĩrĩ wakora wikite kĩũndũ karigori mundu ũcio ũngĩũria ũrĩa mũgũikarĩte style ingĩ sex style ingĩ rĩrĩa ũnjira ya helicopter ona ndũngĩrwo coke hau ndũngĩhota gũcoka ndũngĩhota so it's a form of exercise number 3 ndoma gokome wega taririkana ũrĩa ũkomaga wega nĩ gũkoma mũno tondũ mwĩrĩ rĩu nĩ wahorera nĩ wa relax kwanja athuri rĩu nĩo kirere tondũ nĩo makomaga no mũtumia ũrĩa wagĩa na ũgezi ona ũkaigua worwo nĩ hinya ũkaigua mwĩrĩ waku ndũrĩ na hinya ũkerekania ndore chwa ũgathiĩ nĩ wakoma wega wakana ĩkũheaga balance hormones ni balance aga hormones it's actually a hormonal imbalance a hormonal balance ituma hormones cia mwiri waku ikare we stable ndũngĩgĩa na erection kana kiga yaku gĩtingĩrũgama ũngĩkorwo ndũrĩ na testosterone no wona kĩarũgama no thiũrĩkĩrĩrie thabarĩ ningĩ ũgatikagĩa na estrogen cika balance blood pressure balance agĩrwo hau koguo mũndũ ndakauga atĩ na BP ndagũthiĩ gwĩka atĩ thĩna ũkaga wathi kunyua ndawa iria cia kuongerera mahinya cigoka cigathũkia blood pressure kĩndũ kĩngĩ gĩkaga nĩ atĩa of course it connects andũ erĩ ndĩ cirĩria andũ erĩ marathi gũkomania matiendaine no nginya makone mendaine atakorwo nĩ kũnyitwo anyitwo kĩa hinya atakorwo nĩ kũnyitwo kĩa hinya kana nĩ wĩra nĩ biacara mũraruta andũ arĩa mendaine nĩo mekomanagia so rĩrĩa mwakomania ũguo rĩ mwanyitana ũguo mwa connect kĩũndũ kĩritũ mũno kĩũndũ nginya spiritually mũkoragwo mwe connect that's the reason why you say sex is not penetration it is not penetration sex the penetration sex the oral sex nĩ spiritual nĩ psychological nĩ social nĩ ciothe citukanĩte ciĩ hamwe no mũno makĩria nĩ spiritual na nĩkĩo ũiguaga arĩa me kanitha-inĩ magĩkwĩra atĩrĩrĩ wĩmenyerere nĩ arakoma nao tondũ nĩ kũrĩ soul ties ũgũthiĩ ũgĩkuaga ngoma cio na ngoma cio na araika ũyũ so sex ni tumaga mu connect emotionally psychologically spiritually can we say it balances moods yes it does ndio tumarakara tu tugathiĩ tuthirĩte ndugu mutumia ũrĩa ũratungatirwo wega hwaĩ atĩ okĩraga akĩinaga egoyo wa Maria ngareka agacoka karuga tumatumbĩ akarugĩra mũthee tumatumbĩ kigangũruta ngware kũndwarĩre bwari mutumia ũcio mutumia mũkenu githio tungane na ũrĩa ũtarĩ kwanja rĩrĩ mutumia nĩ athũire rĩrĩ we ũke na nginya Bible nĩ twĩrĩte ndũkarahũrĩra wendo aikondu angikorwo ndũkũhoria rĩu kũrahũra wendo nĩ kũnyonga manki mũkaga ũkĩrutiwe athuri aingĩ nĩ akicĩtwo nĩ njĩrĩtwo nĩ atumia mũthuri egũka wa mbere nĩ agũkwĩrĩte kana gũtindia gũkwenjoy ni Ngai harĩa ngakũnyita nima ngagũtindĩka koiga ukona nyoni na mũkamona mũgathi so ũthiĩ wĩko kĩũndũ kĩrĩa twera wanjĩraga mũthenya ũngĩ no ũthiĩ kũhore na kwage gũkĩra ũcio nĩ gũkĩria wokĩria mũtumia ũcio no akũmene atũrĩa akũmenete rĩu imagine nĩtũhikanĩtie nawe na o hwaĩ-inĩ kana mũthenya ũrĩa ndĩharĩirie ũgoka wakinya rĩ wathi kũingĩra ũkaita mũtumia ũcio nĩ gũikare frustrated mũtumia ũcio akoragwo mũrakaru na kabota angĩmũhutirie na kwĩ angĩ rĩu makinyire handũ mauga nĩ agĩkĩoria kwenda tondũ ũka wĩ rough ũhakanie mata ũhake gĩko ũcoke tugĩtaga gĩko actually reke ngwĩre ũguo atumia mugaku nĩ gwaka gĩko tondũ mũndũ ũcio ndanakũhe nginya gĩtĩo akũgarũrania ũguo ndakũrĩze atĩ ũngĩara nyonirie haha ũguo ena kĩrema nĩ harĩa tũraga agarũragwo handũ ha mwĩrĩ amwarĩri wega amwĩkaga hwa so ena nginya karemani ũrĩa atũraga kũhanywo so mũtumia ũcio ũra expect atĩ athiaga kome nawe atĩ ũikare ũguo akwĩra wakĩrĩkia humbĩra rĩu Julia atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mogwati mũndũ angĩtũngana namo nĩ kwaga gũkorwo akĩona kĩmwĩrĩ kana dry spell no ĩtũme ũrware kama ndĩngĩtũma ũrware tiga mood ndĩngĩtũma ũrware medically na physically ndĩngĩtũma ũrware tiga nĩ meciria maku meciragia no ũrware no kaigua no gereire okay kwĩna andũ mauga mũgongo gũtura nĩ ndĩraturwo atĩ nĩ aturwo nĩ mahĩndĩ nĩ mahĩndĩ anga ndĩraigua atĩ ĩyo first of all ĩkoragwo psychological ũrĩa ũngĩrwara nĩ psychological nĩ kwĩra ndirĩgĩte ũndũ na nĩ ndĩrawenda but physically gũtirĩ ũndũ ũprovetwo ũngĩtũma kwĩ mũndũ ũngĩtũra thĩ no atarĩ akoma na mũthuri kana mũtumia na agakua arĩ o mwega so ndĩngĩrehe mũrimũ o yothe ĩkĩo ĩrĩrĩ no ĩtũme kĩga ikundere
wow tukiuge uguo no itume kiga giaku gikundere gitumirie karigi uguo kwira gutwira ati kigwa giakora gicokagia muria gitiria gicokare na kuria thiini aca ndingituma ikunde gutire imwe ingikwira ati riu ke thio nywe ndugucoka gwika uguo aca gutire imwe ingikwira uguo no ndakwira ndawa ya mbere ni meciria wite mucamanio we mwene wa mbere ukorwo ni urenda number 2 ukorwo wi patient tondu ndungihota gutiga muthenya umwe ndungikorwo onyongete mieri kana miaka ucoke wiciria ati riu ngukira na njuge muturi ungeranjiria ati ni araigwa menete Ngai tondu ni ahoete atige gutiga master ahote gutiga na ndarahota gutiga ndiamwira ti Ngai riu haha ni Ngai uraigirira kigenyo Ngai ni akuhete free will Ngai ni akuhete free will but also you also need to be patient na riria anji no yoka ri ukagia na self control no gathie kahora number 2 kwina psychologist mateithagia mundu kihakiri psychology na R&B twinao warie na ucio specific wira wake ni guteithia andu ni tukoragwo na psychologist witagwo Eda na ako ni gwenda kumwona physically ni sawa no maita maingi akaga consultations online akoretwo agiteithia andu aria me field aria makwamite wa pornography masturbation niki tondu kiu nikio kiheo Ngai amuhete gia kumuteithia so gia kumuteithia gukuhota guguteithia meciria wana ndaguthondeka meciria riu nani ngoka ngaguthondeka mwiri tondu ru mwiri no amenyerie muthuri uyu nikio sperm ciitaga tondu ni amenyerire a not normal environment ni amenyerie gutriga nerves icio ni ciare ruzenire ni arekirie uguo mutumia nake aikaru aigua gutinda agithogotha yes agathukia nginya ga clitoris gake gagatwika ka nerves ciako cie lose cigathira hinya ku mugu muteithie mukumo erumere menda kuongerera hinya ringi ni mundu ne kwenda kuongerera hinya wake wa urume nao haha kwa haha na maciaro ni tumonete miaka iyo iho igana na turutite wiro ni tuonete magiteithika ndina Strongman Wonder Park ndina Prostate Smart ndina his erogenous na ndina kangi getagwo kamwaki gathitima getagwo honey gel honey gel he ya muthuri uria utari na kiga giake gitire rugamia gitira hota gwika undu gitire undu kira hota ucio riu ni uri the few no ndiheaga mundu o uguo tono makanya menye blood pressure yaku iha nigetha ndikae gukuhe blood pressure yaku yambate kana ikuruke niguo haya so ino itagwo Prostate Smart ri he ya muthuri tawe muthuri ta warutere muthuri ta gitonga muthuri ta ucio ungi uria wendo na gathina no wende kurigiriria muthiori waku ndukanatuike wa kurwara hindi ria wakura takau ni ngwenda nigetha gwikinyia miaka 40 guthie na iguru ri naturally muthuri ni aibaga prostate yake naturally na no aibehe na gitumi na hatari na gitumi na kwina o matakaiba no kwina ingi maibaga so wagiro ni kurigiriria na ndikarutete kumiti-ini wa mwiri muti wa murubae muti wa muhukura miti yothe so kau ni gakurigiriria na gagukuiga wina hinya aguka witu to ni maturaga manyua thubu wina miti yothe ndagweta ri ona gata makoragwo na mathina so hena kangi getagwo his erogenous kau ni kamuthuri wi haga gatagati-ini ni aragia na erection kiga gake ni kiroma ni kirarugama no gitiroma no ranjika no mutumira watwirire tarutambi siri guthinikira mathinikigira kiga-ini tarutambi yate mutumia ucio ni no twiroragera ni watwirire utocio ekuheo his erogenous tondu ndegũbatara honey gel ni ya uri okuite biũ na honey gel ni miaki mingi muno ndingihe mwanake munini we ndingikuhe uyu bogwe ndingimunengera tondu ni kumuraga egwika uthi kuinya iti ati ndio arugamite uguo muthuri ngeregete guka ofisi tukimwira hindu kunywira haha akensite akiuga thina uria naguo ria ndagikinya mucii akore aruria kururia akioya giciko akenywa tukimiraca akioya giciko akenywa ni ndakinyire na haria furiria no na thika section 2 section 9 da agikinya furi athi yakunikite na sati yo ni uria okirie atwa tohorire thibata hey ni uria munyonete kiguma ni tutikwirire twaguthaitha to na ti chemicals sikirito hau ni natural spices tukanetio undu cigutuma thakame yaku ithie na ndikwambatia ndikwabatia kana ikurukie pressure igukorwo inomo sawa haya nake uyu na Strongman Wonder Park ni ya mundu urenda guikara uguo ni mundu ucio nenda kuongerera sperm count ni kwina andu makoragwo
ena kiga kirugamite ne itaga kindu no kire itagitire na hinya kana gitire no hoti wa kuhota guciarithia sperm count so muthuri ucio ni athondekeirwo nake mutumia ndiramuthondekeire kanyambu kega getagwo slimy girl atumia murima akirima akacoreke ndimere wendo mutumia wake merage nani njoage akirima muranjirire atiriri ati mutiratendera na thuri maroka maranjira ehe anga tumia itu matire mai anga mekaga ati arangi maria mena mai foso nyingi ndiroya mimera ina ndirametukania wega uria kwagirire ndaguthondekera slimy girl ithia thini waku igakuhe utendero uria wagirire ndugukorwo wi pocho muno no ndugukorwo wiki ugakorwo tari ovulation hingo ciothe ura ovulate so nigagutenderia wikara wi mutenderu ikarage mundu mukenu agikuhiriria uguo riu iyo yatukanio na gacimo cio uguo na gakombucha mutumia ucio no gwikenera atumia na manjiraga mena dry vagina atumia na manjiraga ehe ni ndiguaga ngienda muthuri hena package ya njega muno tame mundu angicienda angiciona ko ungifatara indo citu ciothe ri tukoragwo twitagwo R&B wa mbere no uthie Facebook Instagram TikTok gitagwo Caro Your Health Coach na kambuni gitagwo R&B ni ukuona icio ungienda guka physical na ni encourageaga mundu oke physical tukiaraniria uguo no ni uiguaga na arafu karia rais tiwe tu wina thina ucio physically we karibu muno thini wa Thika Town headquarter itu haria section 9 uguka wakinya section 9 haria roundabout ine ya muico ya kuingira Thika ri hena toto haha na Shell ukwambata na mwena wa Shell onogiriria hau section 9 kana urie gwa Caro ni kuri ni ukwirirwo wakinya haria rugo hau section 9 ni ukora Betty Console na timu wengi othe twina indo icio ku angikorwo nduri Thika ri na wina nyuki ri na nyuki ni opposite entrance ya Quickmart Mall hau shop iyo ya container icio si hau shop number 15 Mwea Ngurufani ku market ni thiini ni ukora Njeri na kwina Ruiru kwina Kikuyu kwina Bamburi kwina Mwiki kwina Arusha Tanzania kwina Dar es Salaam kwina Kampala twe kundu kuingi kiria gwika ni nguhe ngugi namba akwandikira nigucikira haha ciothe comment section the first comment section na nduri na thina na gutire thina ureciria ati we naguo tutari twawigwo mundu ngerokia njeri ni ndari gurutia kundia mwendo kamake ambiririo hario kwambiririo kendo itari ndaigua no gukorwo na o muthenya ngoragwo na undu mweru andu angi ni marenda kunyona nie kiumbe no wage kunyona nie tondu no makombu thaa ici ugo turarie nawe mbukitwo nginya February ngugi nie as a person no ru thukuru ino ni thomithitie andu nginya madagitari kwina andu thomithitie aingi aria merende kuonwo so mwiroreri witu please witikire tu wahurira Susan akwira nie day booked umurie no ucio ungi kana no one Dr. Joan kana no one Amil kana no one Bella me hau na nigetha maguteithie o mundu ena expert na wacio riu meciria marabatara kucenjia horo wa masturbation edeho urira Susan thimu umwire urenda ucio wa guku urenda ucio wa kunina masturbation na ni tugikoragwo kuria Rungai ni ndi mucie wa kuhuruka itagwo home care and rest center itagwo Healing Rain Center na ngugi ni ndiri gutwara ni kufatara undu wale kwina karumu gaku gabu gekiritwo soundproof nigetha uthi andu marute pressure ici mena cio ni kundu kuhurukagwo ni andu aria mararora arwaru kana mundu nogete kana mundu turenda kuhuruka ti mukawa ni setup ya mukawa no ti mukawa tondu rugagirwo irio cia kimerera rugagirwo njahi nguku ya kienyeji urugagirwo irio cia kimerera number 2 ukomaga hakuhi the flat yes okay thank you na nitugukira comment section ukorwo kiona maundu macio mothe na basi o ciothe cia thimu na maundu mothe no mekwagira so we are praying o without control hoya that we need to have our own studio eyo ni tugukinya eyo ni ona ndiri na nganja tondu ngeyera hinya riu tukihere guku uguo riu mahutini no mateka bro tutamete for a long time and we thank God for everything na tukamucokeria ngatho cia mwanya muno riu akinya kuhingura studio ri ni nani de partner wa of course riu wire R&B ukwenda atia riu R&B tukumufanga ku uguo na ngikorwo we hau no wende na gutu support by the way my birthday is 26 na menya by the ana ciarite kanjo ajete ni ukuya tukurire wasa ndakwite ni kuya kagira ni Olivia twakirikanirie o mwaka tutithie muno no ndu twiriga by the way ndi celebrate le birthday kagiuka riu no korwo tugu celebrate kagigoke ni 26 November na no ya ndu marugamaga na ithu muthenya ucio wow riu ritarire onani gwika kiundu maki na no nguhe
Kiria kamera. Ndiye ngwenda kiria ndi kamera. Ndi tukeragio muno ni andu aya. You know, they have really supported us and we thank God. Na time is flying. Umenye ni tukurire riu. Mundu ni arute wira na njira yothe kuruta wira. Thank you for coming. Tugutige na Promito na Terrain. Thank you. We mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia kana ona gwakĩra mũciari kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremerwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria horo-ini wigi wa mwako kũndũ gũtiganĩte. Andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account. Marĩkia kwĩregister tũgĩthiĩ kwao tũgĩthiĩ site visit tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao. Mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara. To nginya ũkorwo na mbeca ciothe, tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70%, tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe ona nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra ya kũhingũra construction account. To nginyagia wĩrĩhe wabici ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506 0729 506 506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere. Rĩu nake tũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩ naguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much.